Ona itu ria ke hari thingite thiini wa gicigo kia Mount Kenya gukirite ki kirima hera mutumia urahurire thimu aranjia atiri mamuraga ni mamunina timokuwe eho ngai iria mumenyereire ni you know no ikorwo ni stress tondu ta riu ri o ndu ngai akorwo abangite program ya mundu tondu ko ngai ndendaga umeri na ngiragiririo you know uguo ngai akorwo abangire mundu maundu maria mothe kugerera ta riu ni ungianjiria ni ngamamora kana thaingia gukanjire muno igegire that cannot happen. It cannot happen in my eyes. Tondu ni ngai ni the state. Ngai wakwa ndangitikira kunjonora. Ngai uto ni ngai ndiratungata kuona tikira furi. Ndangienjonora. Ngware ni agiconorwo. Agiconorwo kwi. Tambe tumerego ino no wabici njeru ya Terrain Africa. Yes. And we want to congratulate Terrain Africa Properties Limited. Congratulations once more. You know, tamoni gite CEO kahari you know. Tamoni gite. Ini. Gite gya CEO ki haho guo. Ndio arire atere kwagireire. Tegutuike ate ngugenda Peter President. Ko tamuno. Hello darlings, njitagwo Helen Kibali na ndi haha gukungwira uhotani munene wa Ngai iguru ria Terrain Africa. Riu ni marikitie guthama kuma Star House magoka building area ihostete BD Supermarket second floor room number 67. Na riu riria Terrain Africa madanduka magatuonia atiriri ati ni madandurite mautungata mao kuri we wigithitie na Terrain Africa na we uraspire gukorwo client wa Terrain Africa. Riu tugikungwira office ino njeru ni twakunyita ugeni we uke uigithie na ithwe ukungwire uhotani uyu wa Ngai hamwe na ithwe. Angikorwo we muigithia na ithwe thengio Ngai wa mwaro kurathima na arogwika wega. Ndakugeithia murori wakwa coke kunyita ugeni thiini wa tafaraito ya muthenya umuthi imwe wakwa ni tinamba kukigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo ugikana kundu kuria guothe ukoretwo ugithi maundu maku mothe makoretwo makigacira. Nije togo wa Karaja MC aka mama wa muri ni mwihoko wakwa ni ati maundu maku mothe makoretwo makigacira tukuhoyagira wone wega no gacire thiini wa maundu maku mothe mari ukoragwo ugika tondu wa gacire na wakinyanira kiu nikio tukuhoyagira nigetha utukikire Ngai akwendaga. Tugucokeria ngatho cia manyamu tondu twanite hamwe na ithu na njira ya subscribe na njira ya share na njira ya comment tukenaga muno hingo ciothe tondu nyumu tumaga tukure kuma thiini wa gikiro kimwe nginya gikiro kiria kingi gakunyita ugeni thiini wa tafara itu ya muthenya umuthi tukurehagira tafaria cia gugutara gukuhigia na gukuonia njira rimwe tukurehagira maundu mari tondu makwa makirira thiini wa uturo kwina andu angi moka kwiturura guku kwina andu angi moka ukena guku kiu nikio gitumaga twitwo the Morio family no matter the situation tuga no tugukena na maundu mothe no megutika maokoro makigacira gakunyita ugeni imwe kwa imwe kumagia Terrain Africa Properties Limited aria ni endia broti guthio ku bururi ni riu marakwira ni inde ria kuria kuigira na broti na tukwiraga ungienda kundu genuine na kundu legit woka gwa Terrain Africa Properties Limited ku ni ukororo maundu na njira njega ni kugura broti legit na tukuhe title tukwiraga o broti wagura kwina title na tuna project je twenda kuhingura itego Barista Garden phase 2 na nitukwenda kwitikira kunyitani hamwe na ithu tondu tugutari ihoro wigie Barista Garden no ngenda kia legit no korwo ukiheo kindu gitagwo title D on the spot woka gwa Terrain Africa Properties Limited niguo makorogo magika itikira kunyitani hamwe na ithu itikira kwa ni hamwe na kuhetukira 0713642221 maundu mothe nimegutika maokoro makigacira. Twina Prophet Peter K thiini wa gikaro giki ino ni office njeru ya Terrain Africa. A very beautiful no wega komera na Terrain Africa ni mathamite ni mambite hare hetagwo Power Star riu ndi mathamite mena office njeru ni na ni njari iyo riu hare ni turakundira muno ngino kaha guikara ni ona ndienda guikara kuu ni zati tondu ni gukira muikarire wa gukora ti mwega bathe nginya uko turakiheo sai guko na mai tondu ndakonda kienda heo mai magukiweruka mona ngirani or you are going to drink some chocolate, some tea. Can you do some coffee? Leo gakira Ngai ni wega tondu tukenagira kirathimo kia uri ungi when your friend is blessed ona ugu ndu tukihoete muno Ngai akienda Ngai akiocoketie mahoya ri leo gakira Ngai ni wega no tukenda ukiariria ciu akiruta gicunje kia Ngai we are very smart. Thank you. Tratu tutu ni ratu na kahari ona tuhana atia we tutu atigana na maundu maira ka tutu ni twatumia
kwanyu nĩ cio cikera ũrĩa atumia we kari tũtũrĩ twa thuri ndiramenyete cikera ũrĩa atumia kwanyu kabugia kĩrĩmbĩra okorwo cikera ũrĩa tũkare na mabira kĩratũ ta gĩkĩ athiĩ ngwatanĩro gĩtagwo slide on no gĩtagwo slide on nona ti kĩrĩku okay nũndũ nĩ gũ slide okay na gĩkĩendaga slay queen na mali safi I'm not aware now you know karibu sana thĩinĩ wa offices cia Terrain Africa Properties Limited na gĩtikĩendaga mũndũ wĩna mwatũka nĩ ũgwĩcambithia point of correction kĩendaga mũndũ gĩtenda gĩake rĩ nĩ gĩtheru nĩ gĩkĩtwo manicure and pedicure nĩgetha rĩu gĩtenda gĩgakĩona no ndĩ na mwatũka ngauga rĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo ona itu rĩa kĩeha rĩthingĩte thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya gũkirĩte kĩrĩma hera mũtumia ũrahũrire thimũ aranjia atĩ nĩmamũraga nĩmamũnina ti mũkuo we eho Ngai nĩamũmenyereire ni no ĩkorwo nĩ stress tondũ ta rĩu rĩ o ũndũ Ngai akorwo abangĩte program ya mũndũ tondũ ko Ngai ndendaga ume rĩ na ngiragiririo ũguo Ngai nĩakoragwo abangĩire mũndũ maũndũ marĩa mothe kũgerera ta rĩu nĩ ũngĩanjĩria nĩ ngamamora kanitha ingĩagũkanjĩire mũno ingĩgire that cannot happen it cannot happen in my eyes tondũ nĩ Ngai invested Ngai wakwa ndangĩtĩkĩra kũnjonora Ngai ũyũ tondũ nĩ Ngai ndĩratungata kuona ti kĩrabu rĩ ndangĩnjonora ngware nĩ agĩconorwo kwĩ Nĩama moragwo ake mau nyambe ndĩbanjue no na office ĩno ĩna maũndũ nĩama moragwo akĩhunjagia no kwĩna andũ rĩrĩ ithuĩ mwĩro witũ ta andũ arĩa metĩkĩtie Ngai rĩ twĩciragia Ngai nĩ tũkũmũ-fix na tũ-process tũmwe atĩ ũmwĩra atĩ Ngai ndahotwo nĩwe wahotwo ũkũhotwo ũkiugaga ũguo tondũ Ngai ndũngĩcenjia Ngai ũkũhotwo na atigwo arĩ o Ngai ona ndanahoya ũguo atĩ Mwathani wagũka haha no ngũgwa rĩu ũgagĩcũthĩrio akĩona he will not work with our mind atĩ Ngai ndaconorwo mũthuri ũyũ wakwa wona ndiga nĩwe watigwo ndigacoka gũgũtungata nĩwe watigwo ndũngĩenderia Ngai guoya Ngai ndagũraga guoya ndagũraga aca ona rĩu kwĩna impeachment he remained to be God he remained to be faithful na ndamenya very sure na ithuĩ tukĩhũraga inside githĩ ndona mũtumia wake nĩ mũtungatĩri nĩ kũrĩ andũ arĩa marahoyaga nao na tũtikuga atĩ Ngai ndaiguĩte mahoya no aiguĩte na kũrĩ acokie na njĩra iria ekwenda we tondũ ndacokagia na ũrĩa ekwenda ti ũrĩa tũramwĩra ndathagwo tiwagwathwo nĩkĩetagwo Mwathani nĩgetha atwathe na akĩruta watho gũtikanagĩe Ngai ĩngĩ tiga niĩ na let me tell you something Karanja nĩ njũka hande mũtungatĩri na mũtarani hanini nĩ kũrĩ thabihu ĩrutĩtwo maybe mũtumia akĩrĩkia akĩrũgamia thabihu agacagua magathi kũrĩ atungatĩri atungatĩri arĩa makĩrĩ the so called matingĩũka kũrĩ we no hinya mũndũ wa Ngai atĩ uge atĩ bathiĩ kũrĩa kwa prophet kũhoera bũrũri nĩ kũnjira no Ngai angĩmera rĩrĩa tũrateithio othe twĩ kũrĩa kwa prophet atĩ ũhoere bũrũri ingĩũka kenda cia ũtukũ ũigua atĩ thirikari ĩroka kanitha-inĩ ingĩkorwo kũu ũtukũ thaa kenda ũngĩcingata gũcingata ndaimono nĩ hinya ndĩna hinya no nĩ arĩa njaga harĩ njĩra ya gũciĩka atĩa tondũ kwĩ ngoma itathia ũtarĩ na gaciringi kwĩ ngoma ĩtangĩthiĩ tondũ kũigua deputy kũna araikara ngũrekererio nĩ rũgongo rĩ ti arĩa mokaga Sunday no nginya njenjerio battalion na tũiguana so tikuga atĩ tondũ Ngai nĩ agũcokia ihũa rĩrĩ rĩmwe atĩ he is not God hĩndĩ ĩrĩa angĩ agĩgũcokeria andũ tiwe wamwĩrĩte tiwe wamwĩrĩte yes tondũ tarĩu ona hĩndĩ ĩyo makĩingĩrire ona ĩtagwo inauguration yes you are inauguration ona niĩ nawe ona gũti mũndũ pronounce ũrĩa koragwo ĩrĩ kĩmere no age kũmenya maũndũ macio kwa rĩu kĩingĩro gĩkĩ nĩgetha ma visualize ũguo no Ngai watũmĩte akinya handũ harĩkũ
ati kwa ndiko hahoete muno no grace ya mukinyiri no ndu wothe uri gitumi kia undu nituraiguana nitwaiguithania riu gukirite oro uguo na ni njui Ngai no ekuruta wira wake na andu matikaina me ngoro. We should thank God always, we in season and out of season, in all circumstances. Ona tai sikutegiro adoni there some people crying maybe ni gwikua bururi na uritu you see na ngimena attachment na wa deputy president tumwendete muno mbere ya maundu maria mangi mothe ni tumwendete mutono waku ma murima na ithu tukiri wa murima uguo no murima ni wakiguzirwo kirima kire kiratwendekirwo itikahutio ni kihutie reke inde no ithu ara twetikitie Ngai ni turi kirima kiria kinene kia matu-ini turi kirima kiria tutengagirira kiu gitingĩenyenyio nĩ thũ na gitingĩenyenyio nĩ thũ na gitigathie thi na mwihoko witũ ti muthiru is always hope kwina mwihoko na turahura ngoro ya Mr. Gachagua aba former na Ngai amuhonie na ihenya nĩ gacokeria mũtwe depression stress and all that ni kĩngũro nawe rĩ sometimes we ukiarirĩrwo bururi mugima wothe ukwiroreire ri don't think it is easy ningi no na riu uguo mundu atengagirirwo na ngari icio ciothe no riu horo cio ndiwehera riu ti hautho mundu wa Ngai riu twi nake guko riu no tuhunjie it's also riri no ndire ya kunania atiriri ona ithuo na hatu ikarite ri it is not permanent. It is not permanent. Ngai no arehe andu angi makinye level yo turi so we are supposed to be grateful in all seasons. Imera cio thokera Ngai ni wega aikoro wi office aikoro wi na kabira kau kanini no ko ni gakwendia ugacokeria Ngai ngatho on your position wona ugithie na ni njikaga ona wona mundu ateguthi na maguru ugacokeria Ngai ngatho to nawe no wage kumathie na mo ona kumeria mato gakorwo ina matakanu kuri mata maguragwo gakorwo arehe henya ndarahe wakameria ona ukira andu matathuragia ndikinyereirwo nacio cio ndimo ngo haka we kai uturaga kuwe nie maundu macio no njirege kumenya to ngoragwo ngifocus na kiugo kia Ngai all mundu in every circumstances it is good to give thanks to the Lord. Ni twagire gucokeria Ngai ngatho ni kurito kuona no ndeigwa kuone kurito sometimes mundu aigwe na stress to ndamenya ni what will happen ndekire oguo na ira ndeigire TikTok oguo ni ndathiaga mathiko na Ivasha athiaga guthika friend mamu wa another friend of mine ndakigire ndambia guthika njira we tiga gutheka andu matiratheka tiga gutheka bururi ni muhiu uguo ndega andu memenyerere ndwagithito andu mena depression wa believe ikuria nguri-ini nwanyita riu mundire ikuo ri ni andu mahoretwo ria mwathani andu mahorere oro uguo aria Joshua rire Ngai baraya neneha riũa nĩrĩrũgame o hau rĩrĩ nyambe ndĩotanĩre kũrĩ thũ ciakwa umona ũgaciro gũcokia nĩmenyete ũrĩa wĩ hinya mũingĩ etagwo Jehova mũnene wa ita aria witongoreirie matihotagwo ngumona ugociro gucokera. It was decided uragana atiriri Ngai no abangite ati no tugekora thiini wa maundu ta maya and sometimes Ngai ni createaga mess akienda create opportunity kwa muhiano ri ona uri guka ri onake no mundu wa Ngai no kuna ndiona makiuga ni Kidiki is not confirmed no ndona congratulate ni governor wa iguru koguo probably is this him no we akire oro hau no agithuritwo maundu maria mako bururi ati umwe ni gucaka ikarasa kai kana ro ngire gikadara riu kwa Kidiki andu no maraiga ritugo gokugoca Jesu gaturumeka Ngai Jesu thakame yaku itheragia meya ndakugoca mwathani ikuria kungi gukererwo kuria kungi ni gukenwo kurakenwo ni maundu ni bathia magace orera buraigire atiri erahera buirire tatiriri indire oraria ngima na cumbi ni kuri oraria na nguku nokira ndukagira nguku yake nokirira ni thina no ararira indo cia thino tutikaigania aya riri oraririo ni kieha ni kuri uri na ikangiri nokirira ni thina no ararira indo cia thino tutikaigania alright ni atanigika me amo ethire
njukagira nguku ya mbere na thina ndungi riu kuria kwa nyina oria no gikeno kuria kwa nyina akindikino ni kuri kuranijwo aikorwo no gugithu o kuria ona kana ni uria urithurwo ona kana ni ndindi kana no kana ni ngugi wa karanja ni ndingithurwo tia kugwetana maundu ma o tondu twitikagiria God of impossible I don't think how ona qualification itakiri nacio kurega uhoro wa Ngai tia kondi cho cha Daudi erore gutuika muthamaki eria bwana mamugia mbere agora ikata Ngai ri we Ngai ni baba wa miracle no ahuthaga mitaraterere igitwo protocol and procedure ate no ngono witikitie Ngai ndungitikia no ribucio ate usaguro deputy president ate ngugi wa karanja deputy president ndũtingĩkoma mũrĩ o family not now kwĩrai Raini imekataa hausa ona ara maundu mana mararorwo ri ai hausa oreta mutumia ũngĩ athekirie mũno ndathekete mũno TikTok arauga Mungu aliniambia atatawala miaka mitano na hata hivyo nini agathioma orera prophet urigaga atiriri arigaga ati gutire kundu arathi asa riu Ngai ndingĩndatwara na icio ai Ngai asa alaika na this hakuna mie ndikorwo ndina thina na andu kuga ni aririo ni Ngai I don't have any problem with that andi huraga David ngukani atia tikuhura ndi mahuraga but kuringana ona Ngai ndaragia maita macio mothe ona kuringana ura kirikano kiugaga ri yani akorwo we avira boguo ni ngoretwo ndi munabi for 13 years no ko njarie maita maingĩ ti maingĩ muno I swear ti maingĩ eni mangĩ ni mana akorwo maraikania na Musa akora Musa nginya Musa akamwira nginya Musa mwira ngimuona no Ngai ri akamwira atiriri nginya Musa akamwira ati tanyonie mithire yaku nigetha ngume yani mundu barandiria na I may follow you ni kuritu kwaririo ni Ngai kungi ati gokira haha tukiiga andu waririo wewe ata kwera matuhu hikore bara-ini qualification Ngai atuika ni kwariria mundu aikorwo mwathani ekiri uguo kira riu Musa tora andu aku ni marenda kunyona ri ndukimere meharirie akiruta mawatho akimera wa mbere mwambe muhere mehia manyu mothe namba 2 thiini wa thiku ino cida turi mwitherie wega na gatatu ri andu matikonane kimwe ndiu niki Ngai uhoro angeranio ndukagiria makibana uguo ni tugituka day Friday kirima-ini haria kirima-ini getha muthii mugatungane na Ngai gutuikaga atiriri ati makinya haria huguru-ini ona atokite ri monaga miti ya konyo igakonyo karundu makona irima ikiruga rugongo Musa kamera ona ndari arehariria guka ona ndi presence ndari arehariria guka tutikwenda kwaria nake makaigua ngwana marurume ciokite ciara no ndogo gara gatiritiri gakare mari gakamethurwo Musa kare abendagirie guya kamera atiriri ni hindi arehariria riu ni arefanga guka we maroro ria wagagirio guo moraga kura bakiga tutikwenda we aragia nake niwe mwaragia nake ora ukaga gutwira ati Ngai araria hapana Ngai ararimite ati ndiga ndaragia aragia noti maita macio mothe ati goka ati waria undu mwega muno ngugi rimwe ni waragia point God is not idle ati uthamaki wa asa ti hapana ona ikonie kwariria na ndangĩarĩria tu mũndũ ũmwe no arĩrie makabira mothe ona we no akwaririe but ndũgakemenyere na riu ri ti ati ni kwari murari rimwe no ke kiroto-ini no ke kioneki-ini na mugambo kana kiugo-ini giake ona no thire message he can use anything no ti ati maita macio mothe ati ndero we have a doubt ĩngĩithirie andũ aya no riu maundu maya magacagua ni kenjire ti maundu easy we andi na ngeithi kuma kwi Bishop Edward Mwai kuma kuria Jesus Wina ni urari kumugeithia muthuri ucio Ngai amũrathi reke ngwĩre kũgĩ nĩ kũrĩ maũndũ na maũndũ muthuri ucio nĩ ndungata ya Ngai ndirĩ na nganja na ũhoro ũrĩa muthuri ucio ahunjagia kengunde maĩ tondũ ũhoro ũrĩa ũkwenda nĩ mũritũ kũu nĩ akũrutanirie arakwĩra nĩ ũkoretwo ũkĩũrũra ndũngĩigua atĩ nĩ kũhingũrithire mũrango wenda amba ũgeithanie ũrakĩithania ũracio ĩ nuthu
Tambe tumerego ino no wabici njeru ya Terrain Africa. Yes. And we want to congratulate Terrain Africa Properties Congratulations once more. You know, tamoni gitege CEO kahari you know. Tamoni gite. Eni. Gitege CEO ke haha uguo. Ndio arire atere kwagireire. Tegutuikete ngugenda Peter President. Kũhũta mũno. Remone kũrĩ makarati kabunge. Ĩno nĩyo wabici ya CEO thiũrũkia harehe prophet ũguo. Kau nĩ kaigoti kau mũiganaine gaka nĩ kaigoti gaka by the way. Bũrũri ndũkĩrĩ thutha waku. Gaka igoti oka kaigĩrĩra haha. Kau kangĩ nĩ gatai no age kũmenya. Gaka. Ĩyo nĩ kuonania atĩ Kenya nĩ bũrũri wa Kenya. Bendera ĩyo. Hena bendera harĩa na haha rĩ. Hena ya Terrain Africa. Na nĩ harĩ na ya US. Nĩ harĩ na ya US. Ti kũrĩa ndore ĩkiumaga. Nĩ harĩ na nyamũ ĩtagwo nĩ global. Nĩ global ya kuonania atĩ kambuni no ĩthiĩ thĩ yothe. Harĩa nao nĩ agũkĩiga fairo na mataito marĩa tũkĩheanaga. Haha reke tũmonie. Nĩ wega kũmonia. By the way haha ũguo nĩ hakũiga fairo. Fairo na taito. No taito cigũkũ. Ũkĩuguo. By the way tũtingĩrĩte nĩ tũtirĩ tũrahoera wabici ĩno nĩ hĩndĩ ya. Tũrahoera wabici nĩgo tũreharĩrĩria. Gaka nako nĩ ga kau andũ nĩ mathiaga rĩngĩ gwakorwo nĩ kwahiũha nĩ ya kũreduce ũrugarĩ gwagĩkĩrwo heho. And you can see on a sitting ona itĩ nĩ njega mũno. Gĩtĩ nĩ gĩthaka mũno gĩtagwo executive. Mũgeka nĩ atuonia mũgeka ũyũ kahari mũgeka ũyũ. Gĩtagwo executive. Rĩu no kĩrehete milioni yaku ya gũkĩra borota inya rĩ. Ona rĩo ũraikara ndũrakĩigua ndũkĩrĩ. Nĩ harĩ hangĩ nĩ tũrandagwo mũno nĩ tũtĩ. Nĩkĩo tũtaramuonagia. Nĩkĩo tũtarokaga tondũ gũtirarĩ na mĩonanĩrie. Now the seat is very comfortable. Rĩu andũ amagĩrĩirwo kũgũra boroti gũkũ rĩ. Ona mũndũ akĩrehe milioni yake nĩ handũ kwĩ mbeca ũtangĩrehe. Tarĩu arĩa mararĩ rĩ. No hinya kũrehe mbeca icio nyingĩ. Ningĩ andũ metĩkagia kũringana na kĩrĩa marona. Rĩu kũringana na ũguo twamuonia rĩ. Nĩ ũkuona nĩ wega ũtuo. Hena Ngai nĩ aronekana. Hena Ngai mwariĩ. We Ngai mwĩyoneri. Ngai mwĩyoneri. Oneire ibura ĩmu gatũrũme kĩinga-inĩ. Yes. Rĩu congratulations Terrain Africa. Na nĩ tũkene tondũ ona ũguo ma advance. Nĩwanyita. Tondũ no tũkorwo tũrakĩruta wĩra na andũ ĩ. Na marerũmbũiyo nda ciao no matirenda gũkwara. Matirenda gũkwara. Ningĩ rĩ, ningĩ mũndũ ũyũra atĩrĩ mũngĩcera na mũndũ na wone ndĩracenjia rĩ, cenjia arata. We cenjia arata. Tarĩu niĩ nĩ ngũcenjia. Kũrĩa ndatũra gĩcunjĩ gĩa 10 nĩgũcoka gũtwara kũ. Bishop ũcio nĩ tũroranirwo nao erĩ. Ndĩramabutire hwaĩ. Rĩu wĩna ũngĩ. Ndĩna ũngĩ harĩa Jesus wina Bishop Edward Mwai ucio rĩu nĩwe ndĩrenda gũsubmit arĩwe tondũ mũndũ ũgũkũruta ngũri-inĩ ngũgĩ wa Karanja rwanyita mũndũ akũruta irima tũhe ũhoro rĩu tũhe ũhoro nĩ tũraigua na ngũgĩ ta rĩu rĩ ithe ndũnjĩtagwo nawe let's now be personal ithe ndũnjĩtagwo ai prophet haha rĩ ai ũkarua haha nĩ haritũhire ai ũka ndehera kanyamũ na ndehera kamũtu kana harĩa twakinya na project ĩno ye mbeca matinahe indo ngakwĩra atĩ onokorwo ndiũkwĩra mbeca ngũgĩ nĩ ngũkũhe 10,000 mũndũ ũcio nĩ agũkĩra ngũri nĩ agũkĩra rĩrĩa wĩ ngũri-inĩ. Are you getting? Otari uri project ci wakaga ri. Ũngĩka support ya andũ aya ri. Ndũngĩhota gũtirĩ ndũngĩhota wĩiki. Na Ngai nĩwe waragĩria andũ aya. Na nĩkĩo ndĩrakũrũmĩire mũndũ ũmwe ndĩramũra atĩ anjĩra atĩ mũcara wa Kameme ũkarĩhaga kũu. Ndĩramũra atĩ thiĩ wandĩkwo gwa Kameme onawe. Onawe ũkawandĩkwo. Ano wandĩke application. Wanyita. Ningĩ tiwe ũkĩndĩhaga. Ndai ucio ndai na mbeca cia gũkũrĩha ngũgĩ. You see? Mũndũ wa gũkĩra ngũri-inĩ rĩ nĩ wega ũkamũvario. Tondũ Bishop Fred Rano ndĩamatũmagĩra taithirĩ kuma rĩa ndamomorirwo kanitha. They have never showed up. Ona matirĩ moka. Ona matirĩ mangũrĩ ona thimiti. Rĩu ndĩramũria atĩ Bishop nĩ ndagũtũmĩire WhatsApp nĩ ndamomorerwo kanitha. Kĩnjĩra ngoretwo na maũndũ maingĩ nĩ kuo. Ndĩramũria haiya na ndonire nĩ wekĩra blue tick ndũngĩ basi ndirakĩrega wĩ muoheku. Ona ihoya ona ũka ũkĩringa ihoya. Tiga mahoya. Mũndũ agĩtũmaga. Tondũ M-Pesa takĩrĩ busy. Ndĩrĩ busy. M-Pesa ndĩrĩ busy. Ona korwo ĩra ndirĩrĩ no ĩrĩo mĩtambo no ĩkuoho. No ĩkuohoka. Aranjĩra rĩu ũkinyĩte ndĩramũra ndirenda gũkũria harĩa ũkinyĩte tondũ ũgũkĩmaka. Rĩu ndĩragĩcoka ndĩrakĩmũtũmĩra. Anjĩra wewe mũrathime among us my son we nĩ nyona. Nĩnyona nĩ ũkarũgama na kĩoneki gĩakwa. Ndĩramũra gũtirĩ ũndũ ta ũcio. Ndĩramũra kuma ndamũra kanitha ndũkire ũtirĩ ũndũ wananyitĩra ũtirĩ handũ ona ndũhoyagĩra. Aranjĩra tiga kũrakara nĩguo tũrathondeka maũndũ. Ndĩramũra ndathũkirwo nĩ maũndũ. Na we ndũkire. A friend in need is a friend indeed. Anjikĩria 2,000. Anjikĩria 2,000 ndĩramũra nĩ cia case waikia.
no inyitire handu okundi abra icio ndamucokeria tondu ona ndienda gukorwo na attachment ucio ni umwe wa keri tondu no ega gikorwo maragi kunyita ungimuria ati bena ngutumagira tithe niki gigugirio na ona ndu ingi na hara kanitha uri ngore tongethi branches ire kora ndikiro wa we branch imwe yacio endo nikikuhe akanyamo nani gataithi gakore ni nguhinyagira na ngina ndamutumira taithi na ndaugaga thengio ko nginya bisho ni marutaga taithi eni ndakirora ningero na flow na ngige na grace iguru riu aranjira ndamura basi ngutumagira taithi kare ukigona thengio niki kane tunini ajera riu maundu njire uragera tutihota tutikwaririria tutihotana so what I'm coming to say here ndiragithi kwi mutungatiri Bishop Edward Mwai na ni muthuri mwega riu ndiagithite very early in the morning ngigithi ngiikara kuria huduma-ini ndandungatire augire thie office na ndiagikirite akukega ndigithiaga uguo ni nyazete kamucurico kamucurico nona page ino ni ndoretwo ni andu ndingienania ona nikio itakuhuraga mbara nikio njitaga ngurumanagire stage ngioka ngera mundu anduthi hiu ndikamwitirie tondu riu nyorete kirathimo guku gwaku riu ndiragethi office arakenjera arakena muno aranjira ni turi fan yanyu muno mwina Ngugi wa Karanja tumwendete muno na ni tumusupportaga we love you guys ni mutukenagia na ni tukenaga ni uguo mwikaga na thiwire Ngugi wa Karanja every project enda gu support wakanjira yes be chipping nari ingiragia kanyamo he is a true man of God riu ri how tiho turi tondu riu no arambambika igwa ni urikagirio kanyamo no ngethura gugikagirio by the way ona ngirathi ciandikitwo Terina Africa Properties Limited Saimo hari ari ru ona ni anenehete muno ni ekwenda security na ndio ka hari wira ivia turehere cai ivia rehere cai kahua black coffee can do better with can slap well you can do with samosa and 2 sausages me I want sausage I want if they have bacon they can also serve me bacon dry bacon na yakwa ko ndira maguta maingi muno yumbo ndi wega turi tondu riri ni murango ngai atuhingurire ethithiro tenda kuurwo ni ngai riu this man of God ari nguri-ini to be honest no ndo akiwa jeno that maundu maingi uguo ndirakimwira uria kuhana aratheka muno akanjira ati man of God kanitha nduguthira na kanitha ndukuhingwo na nduguthinika anjire ndikuria thine kuo icio ni Bishop Aranjira yes riu ri haria harangenirie muno ri piu tongoro yakwa ni ngenu piu na nikirora ndina thayo aragucia drawer ni ndire expect no he kanyamu ni ndana ngero kanyamu ndaikia ndaiga vita ni gutarira kukara ukwamba gukira ki maitho ni maratarire ndamenyire ni cigaro kwenda murora kuringana uguo kamanje kakau gacoboka icio ni cigarora ora ndokoro ndie muthomu ndie na kari eyo nene ngikionwo Doga ndete wisdom na general knowledge riu ndongerera prophetic ndithania mathabu makwa spiritual sera basi ogazo ngamenya uria agaya ngamenya ni cigana ndikirigireirwo riu tondu urenda ngure ni cigana ri ngai anjira ndigakirie no wega riu ndona ndi aranda reke mwara kende mwega uko ndiguo ngai ekaga andu ake mba nie ndigetukania rimenyete uria wikaga arataku omahithuragiria githoma kumenye njiarwa ciao ciothe nacio ni ndathime riu ndienda kumugana muno no ni Bishop wa mwanya we Bishop wa mwanya ni gutwaranira andu aragira nie ndathire kuu ningikwira ona ni kamanjika ni mbuikie tumanjika tigana na inaga kavara reke ndike inaga muno ndia me uria kunjira ndui ni munathi ahota ukorwo he maundu arona akinjira gastu reke ngwire mundu ucio ndungato ni twirораgira aranjira karia kana mukenia muno ni handa ndirie mamu wanyu atiriri ati ndiranio ni ngai nduri mukenu
I'm against the 3 na gake mama nega mukendirie muno riu karigu aikoyo ni ndungata ndi murabidi akendio na story ka every place mundu ni rauni story yake maundu macio ana me maundu maingi muno wewe wacha hiyo maneno yako wewe ni ndwanyita muthia niguo kihoto ikarugama atheru turiukio tumbo mwiri wa roho tuinuke gwa baba muthia niguo kihoto gikarugama wanyita riu kauga ake mama na gaka ka mukurino na ndari mukurino those 3 stories ati agirikia huduma athi gwake ni athi agacirorera ndauga aiya tugwete mwathani rorathima Bishop Edward Mwai na brother ake we want to appreciate you because you really stand muno it's okay you really stand with us and so gayaro tora kurathime tika baida ngugi wa karanja na gatwetagiria maguta taruhe na modoni akiuga atiriri ati I do not respect gicagi people ta mere jikaraga ku ta mere kuria jikaraga ta mere jikaraga we tia ni jikaraga gicagi by the way andu ki professor jikaraga taudi ni na nire twaria ndo icire wikara bypass ni jikaraga gicagi oraga kuria muranga jikaraga gicagi ndande kwiro kungu muno area yo by the way kuma haria ni jikaraga na haria kamwe guikaraga is how many minutes ndaka sigana kari 20 minutes or so 20 minutes kuma haria jikaraga na haria kamwe guikaraga na haria wakari twari ingenda kumuona nyumba yake na akamuiga timu ya let me clarify that timu no ikara no itora rimwe and I have a lot of respect to every mundu wothe ni ndigitio nake na riu ri ni choice ya guikara muranga ti ati ni kuhara we ndigithia we tiga ukinyira andu maundu bado kuhuru itheria maku ndu andu matinda makinyirite ndo ciene we neke mundu ikare haria kwenda mundu ikare haria kwenda number 2 rim also that was your opinion and we respected ogurigana ati orando moigaga ati we wi mundu mwaganu you know there are people who perceive tareke jari kwa sababu kengude mairi getha hota kwaria ngui wa karanja no ignite tiko ignite ni ko ignite de banyiri na riu muri ahinyiririe muri ahutie nyeri ni kuguthe muri memeguzwa nyeri ni kugwita snow Reuri, don't judge people. Don't ever judge people. Tonira gugu wakaraja dako judge the first day. Ndagwa mundu areka wa muhu macio mamithembere kuma. What is he doing? Ni na ndoi maundu ati maundu tamacio. That is your job. That is your right. Na rukwe mundu ona ngimanageria kuigura channel teno yaku. I have them and I know them. Makageria ati arehage andu agakianga nako. Nie ngai ndari njira hingure nyamu teno na ndiri gwicere ngahingura teyo nie njira hunje haria njoera-ini hareka o mundu nari ngai njira ngai o mundu taru ri he mundu ni ndiarekire kumenya we have so many taru he muthuri umwe murata wakwa muno muno maikara kura bururi wa America aranjiri nie ngugi wa karanja niwe ndawa yakwa mundu urarutania ndege akamiga kapati ni aranjiri ngugi is my therapy riu ri kwi mundu urakorora agakumena for no reason agakumena kwena andu makona kinyiria kia andu naturally agakumena guti undu mwikete akurororo oguo ni akunyarara ndari nothu noranyita agakumena riu ri ndungituka you cannot be a blessing to everybody na ndungiendwo ni andu othe ndugetere andu othe makwende taru ndeto ciakwa iria heanite guku gwaku na they in YouTube ngaheana ndeto ndireire ugundera gwatu wi mwaganu na ndo gite kabudo gatikia garaika wa muki but I've come to your chemistry ngaingira nyamu ciaku ukangaithiria kindu ngaithirie ngahota kumenya this and this and this and I've kaige nginyeta ntondu wa ndigwate ni mahoya hoeta ni miaka 11 ngahoya na ndonete otheri yonete kendo nie ndora ndingena maundu macio ni mathie but since I came in this page ona andu matirakiona ni sejeta monia karatu kali ni uka kuonia kali ndagi tigiri mwe giki ngugi ni ngiri ciga nona na ndora ndina kieru giki ni gikwa ndariri line clear lipoteso riu ri nguga tiwe niki ni ithu tugaga atiri ugoci wothe ucokerere ngai we mwene let me tell you don't guthima ngona ringi maybe you are down ona ungigakorwo withi ngugi tia kurora ciangi rora prophet Peter K urore kuma ria ndokire prophet Peter wa thaici uria hana this is you ni ngai waku ni kihoti muno ni arimite ngaria tugwaci mawikagiria kanyamu ndikuga ati ndaikirio no
Rani gugo tokora waigire kuna siri ndani ya duba. Ikuate rĩngĩ ikirio ĩ no ndingĩgĩthũra gũikĩrio ningĩ tondũ kũrĩa mathĩna gũkũ mũro wa riũa so far so good tũgakĩona Ngai ndungata ya Ngai nĩ yakũheire kĩrathimo nĩrahe maguta nĩraheire maguta na ndĩrenda kuoguo ndĩ on camera aya maguta ndĩarĩ na itu iritũ mũno ngĩthi kanitha-inĩ ndĩrakũhe ũhoro wa last week ndĩraita kanitha kũrokire acirika 1 2 3 kwarĩ na acirika 30 erũ itarĩ ndona ũguo ndauga Ngai ũcio wa mũndũ ũcio ona ingĩkorwo ndĩ na caitani rĩ ndũrabatara kwĩrwo ekuo nĩngũbatara ndire ngĩerera niĩ ndigũcenjania ndigũkũrania ndikũrĩa ngũrwe rĩu ngũikara hau enda ũkanyingata njingate tondũ nĩ nyonete Ngai ona ndona nĩ njerũhĩte nĩtũkwenda kũgatha Ngai mbura tũmũcokerie ngatho Ngai witũ arocokerwo nĩ ũgooci all these blessings ciumĩte kũrĩ Ngai we mwene na nĩtũkwenda kũmũcokeria ngatho na tũkũrĩte from one glory to the other o ta twana celebrate maũndũ maingĩ mũno these are victory ya Terrain Africa atĩ we have new offices rĩu haha rĩ rĩu nĩ arikaraga ta CEO no kĩo gĩtikĩra nĩ kĩa mũthiũrũrũko rĩu aikaraga ta CEO gũkũ rĩu nĩ gwa customers gũkũ tũrĩ wakĩenda kũmuona mwakĩaragia na CEO wĩ haha rĩu gũikara nake akwarĩria harĩa kwĩna ũhoro wa maũndũ rĩu mena office mangĩta office rĩu ndũrakĩona rogo yao ti weno rogo yao nĩ weno ĩgakuonia atĩ andũ acio nĩ andũ serious ti andũ marahoererekera rĩu rĩ twĩna ihoyo na ithuĩ angĩgĩtuongerera kanyamũ igũrũ wa karĩa twega tũgĩkũrĩte ithuothe tũihoya ona mũthenya ũmwe nĩtũgũthondeka sometimes no ithuĩ twĩkaga setups citũ cia gĩcagi ona tũracienda mũndũ wa Ngai na nĩ igũrũ rĩraria atakĩrĩ gũkũ ndarĩ gũkũ by the way nĩ egũka arakĩrorera harĩa no wĩke kaũndũ ĩka kaũndũ Ngai ndangĩgũtwara level ũikarage ũrĩa ũraikaraga tarĩu ndĩraiguithĩka atĩ na ti Ngai wanje no ndĩraiguithĩka ta Bita angĩtwĩkĩrwo ndege atware Mombasa-rĩ no tũcokie ngatho no twagĩa ũndũ wa kũmũrathimithia no twĩrĩre Ngai nĩ mũnene kũu thikũ ithatũ tũmwĩrĩre kũu Mombasa no ti haha tondũ ũyũ ndangĩigua nĩguo njũru araigana ngoro wega kumagaragia ngumo ya Jesũ umagaria ngumo ya Jesũ matũra-inĩ mothe na mwambĩrĩrie Jerusalemu tondũ nĩkuo ndĩragire revelation gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire Ngai aige wambĩrĩrie Jerusalem tondũ amenya Jerusalem ti kũndũ kwega ingĩ andũ matikwendete Jerusalem andũ matingĩkwenda ũndũ rwa tũrahingũra nyũmba ũrĩa wacinirie atumia kũramaringa kũmagũtha no Jerusalem andũ matigwĩtĩkagia matingĩgwĩtĩkia ona Jesũ kwao atagĩtĩkirio rĩu tondũ nĩ ndaroraga atumia acio kĩaria ndĩroneka totũrire nĩ ihinda rĩa mwana akene rekei mwana akene rĩu kamenya Jerusalem ũtikoragwo gwĩkwega na andũ matigwĩtĩkagia na nĩkĩo ngwĩciria Jesũ atwĩrie thiĩi kũu rĩu mwambĩrĩrie kũu mũtanathiĩ Judea na Samaria na Galilaya ambĩrĩrie Jerusalem rĩu kũu nĩgũkorwo na kĩhũthani andũ acio marakũhũthio mende ndĩrenda gũkwĩra atĩ tarĩu ndũrakire nyũmba njega mũno ya mũtumia ũcio kũrĩ andũ marĩona nganja nawe marauga ona ngaraoire ngoma ũyũ nĩ Illuminati kaĩ ciana citũ itathokomaga kaĩ ciana citarĩ tarĩ thomu ona cirora na matigĩtwakĩire teno nĩathiĩ angware rĩu ndĩrakora Jerusalem koragwo gwĩ kũritũ no ngĩkaiguĩka na Jerusalem ona kanitha atĩ kwambĩrĩria kũrĩa ũciarirwo atĩ wambie kanitha kũu tondũ watoka maigĩra moka makauga atĩrĩ ndũkandindĩke Bita kũrĩa mũgĩranagia ngĩranio niĩ ndũkandehere maũndũ macio rĩu gĩgaga maconvince na Ngai ahote gũtũma wĩtĩkĩrĩke kũrĩ o nĩ karũgendo is a process is a journey no wanyita tarĩu harĩa Simon Terrain Africa ndĩngĩretĩkĩrĩkire wanyita ndĩngĩraimĩrire wega tondũ strategy ya hau ũrĩa ũkũra strategy citũ ofici-rĩ ti njega wanyita rĩu na nginya njogu ĩ ofici ĩno njogu ĩno rĩu hena njogu rĩu nĩwona ĩno nĩ nyina ĩciarĩte gũciara
Hey, tumera congratulations. Na turacokia ngatho muno. Na tũrĩa andũ othe maratwĩra mũndũ wothe ũgũrĩte mburoti na Terrain Africa. Yes. Iyĩra taitũ rĩu. Iyĩra taitũ. Taitũ ciothe. Kana nĩ mũgũnda ũrĩa thaa ici twĩna guo. Taitũ ciothe cirĩ Simon anjĩraga atĩ andũ othe nĩ maringĩrio gwĩtĩkĩra ũka kuoya taitũ. Nĩ moe taitũ ciothe ci gũkũ. Ũkaimwe taitũ. Any day anytime ũkĩmwe. Working hours. Ĩtagwo working hours kana working days. Working day ndũgagĩũke Sunday. Ĩtondũ Sunday nĩ wahota gũkorwo. Number 2 tuna project tũrenda kũrugũria ĩtagwo Barista Phase 2. Phase 2. Na ndĩgwire Simon wa Terrain akiuga nĩ tondũ wa ũguo tũkinyĩte gũkũ tũkũheana offer. Broti iria ciendagio 300,000 rĩ ma 50 rĩ cikũhingũrwo na 300,000. Wow, that is so good. Handũ ha 350 nĩ 300. Na rĩu Barista Phase 2 rĩ ĩnyitĩte na Phase 1. Ĩnyitĩte na Phase 1. Ũguo ti andũ atĩ ũrabokia tugagia atĩ andũ aitĩriganĩtio ũguo. So nĩ kwenda kũ request andũ othe maratwĩra twambie kũbuku. Twambie kũbook visit site. Kũ visit site. Na rĩu he mũthuri ũrokĩte mũrata wakwa mũno. Sister ketagwo Joyce na nĩakwendete mũno. Aikara kũrĩa gwĩtwo Atlanta, Georgia. Nĩ kũikara nĩ fan witũ mũno na nĩ atũsupportete mũno na akani support mũno. Aratũma brother yake etagwo Ibsa Bank. Nĩ Ibsa kana nĩ Absa Bank. Ararĩ ha gĩtũ kĩu ikarĩire hau. Hau kwa sawa ikarĩire. Ũguo Ngai ahota gũkũhe mbeca nyingĩ kũiga bengi nĩguo ndĩraiguithĩka. Haya now. Maragĩthi marakĩona broti kũrĩa na marauga nĩ kũndũ kwega mũno na marenda marenda kuma tu na marona nĩ kũndũ twĩragĩra andũ mageciria nĩ kũndũ rĩngĩ hurũrũka-inĩ kũndũ kũhurũka na kĩhurũrũka. Is a flat land, nĩ mũgũnda ũtarĩ mũinamu, nĩ mũgũnda wa red soil, ti kũndũ egũthiĩ ningĩ athiĩ ahereke. So twaicokia ngatho ũguo nĩ mabuku ke broti na tumahe namba ya CEO direct mwari na CEO direct na nĩyo agathimũ 0713 64 22 21 0713 64 22 21 nĩtĩkĩra kwarĩria buku rĩrĩa tũgĩthiĩ kũhingũra tukahingũra wabici tũcoka tũhingũre mũgũnda we ũkorwo wĩna broti yaku no nĩ roho wa offer kwĩna offer ya kuma broti cio njerũ cibatiĩ kwendio 350 no tũgũcihingũra arĩa mekũhingũra marĩa mbere mbere mekũhingũra na 300. So take advantage warĩha cash ũkũnengerwo na 300,000 warĩha na installment ũkarĩha 350 warĩha na installment ĩgũcokorwo 400 okay last teng'era na ihenya mũno rĩu rĩ mũtumia ũrĩa twari tũgeke nĩ tũraharĩria kũmwakĩra na ũmũthĩ ũrĩa wa kũnyota mũtage wa kũnyota rĩ maramu kũnyota wagota kũnyota nĩ mekwa understand rĩ project iyo nĩ yambĩrĩirie nĩ Wambui nĩ yambĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ advantage tukana twambĩrĩria project no nginya tũkĩrĩkie no nginya rĩke na ngugiaga nĩ unogaga mũno we nĩ ndakuiguĩrĩire thana ndenda kwamba gũtake break yani tondũ ni mũndũ nĩ anogaga rĩu Bishop Mwai teithĩrĩria harĩa rĩ mũndũ nĩ anoga sometimes mekaga atĩrĩrĩ kwĩna andũ meciragia mũndũ nĩ atũmagĩrwo mbeca nyingĩ tondũ ndahoyaga andũ mahe mbeca cia kamũigua mũndũ ũngĩnjikiria 5,000 2,300 2,400 ũguo faina nĩ etĩkĩria gwakĩrwo ndatũmĩirwo kĩndũ 10,000 10,000 no ciake nyũmba rĩu ũgwakinya wĩ sometimes mũndũ ekaga atĩrĩ gwakinya hau rĩngĩ mũndũ ũhũragĩra mũndũ ta prophet ndũndeithie ndũnjikirie kanyamu ngogwethera kanyamu ũguo nĩguo twĩkaga ũkĩra mũndũ tanjikirie kanyamu njikirie 10,000 ũkahũra ta nĩ njũĩ andũ ndĩmũgiaga nĩ mũĩ because andũ aingĩ mũno makiuga atĩrĩ no mone atĩrĩ mũndũ ũcio nĩ atũmagĩrwo nyingĩ we wanona ũrĩa tũmagĩrwo rĩmwe nĩ ũgũthithina ta rĩmwe ndecirie by the way on a serious note you know I'm a very honest person ndeciragia mbeca iria ũtũmagĩrwo ndeciragia mũndũ ũcio atũmagĩrwo mbeca nyingĩ tondũ kwani meciragia atĩ ũguo aka na wiki ĩmwe rĩ nĩ indo ũrahetwo most of the time ona tũkĩrĩkagia na project na mbeca imwe citũ tondũ tũtingiuga na ithuĩ Ngai ndatũrathimĩte Ngai nĩ atwĩkĩte wega tũtingiuga atĩ Ngai nĩ atũtiganĩirie ũguo tondũ rĩu rĩ tarĩ kwa mũhiano nyũmba ĩyo ya mũtumia ũcio rĩ yarĩka ndũngĩmĩiga hau no nginya ũthiĩ ũmĩhingũre no nginya wĩke maũndũ nĩgetha ndĩgakĩrwo atĩ come out of that umio thĩinĩ wa ũndũ ũcio marĩko migaga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka yuga atĩ mũndũ wothe arenda gwaka mũnara rĩ nĩ ambe atare thogora atara thogora rĩ areka no ahote gwaka tondũ angĩaka aremererwo andũ mariuga ona ũrĩa arĩ mũndũ mũkĩgu ambĩrĩirie gwaka ateharĩirie nĩguo rĩu nĩ tondũ tũtingĩenda Ngai witũ aconoke tondũ nĩ tũmuonaga tondũ twaugire kamera ĩno tũgwakĩra Wambui we have to commit no nginya ngogwethera kanyamu kũringana na Ngai gũteithia tondũ nĩ ũteithanagia in fact nĩ Ngai
ngai etagire tutamburukie na no atumanaga by the way no agutumana no kuga ringi tugetega tafari ate no kuiga mundu akwira ati ngui ndio ni na project ya wikiria mite 10 ya wikiria kiuguo na ni no hoe muno you know it's good to be honest na ni jukani na monia nyumba ino turari horo wa ino ihamia monia nyumba ino kahari kindu kiria gatumire ni ngui committee na ngukwe kanyamu kanini twarikia Wambui araina ciana igiri itari gotocio mwana turakire ino nyumba karini akomodia ino turakire ri karimwa turakire ri mwana ucio ti nomo and you know that ena meciria ena mental challenge little mental challenge ndai na meciria mega Wambui kore twagipambana all through right Wambui we mwenyewe aikara kwa brother yake kuria akoma thaa ici aikara akoma kwa brother yake kayo gikaro but ni marathire maratura mugunda right twakire na site maratura mugunda Wambui yake handu hake tondu akihikite na riu na no ngiye tumutware he mwana wake nigetha amuroragire iku turaiguana Wambui ndahikite ati ugete akigairwo kwa watia riu ciana icio ciarire hau brother yake akamuhe uikaro I don't know how it kuria gwagithiangire riu Wambui ri ha turakire nyumba ino kari aramuonie no ri ya mwanake wake ri mwanake wake na thina wa meciria nikio turakire nyumba ino nao twenda tondu ni arora ni ikaraga akiroragwo na kurugirwo na kurorwo ri twakire o Wambui aragairwo ri akiroka nyumba karumu igire nigetha agathikagiriria mwana wake ona atu challenge ni mani mwakimwakira nyumba yo ndimuteithia tondu riu ndina guku kianda na kena guku ringi ni heirwo tuku so ni megubatara gwakirwo haha nigetha akamurora riu uguo no tuoe muno minyo andu ara mutwendete andu ara mwendete page na kwa Karanja ara musupport angu wa Karanja you support this guy kwitukira na mbere ikuruka hau kianda nigetha tuhota gwakira Wambui nigetha maikaranie na mwana wake ona mweka ugainia kumutwikira kumurathima na namba itu ni 0794 308 mundu kwenda gutuhe ifati rimwe no tuhe thimiti no tuhe kira gege kurathima nakio no tukene muno 0794 308 tugacokia ngatho cia manya muno nore matu supportaga nore matwendete tondu so far so good tondu turahoti ku deliver nyumba ya erari yao ya manyina aciko ya nyina waciko na no ira twangangana na nyumba yo nawe ni kwa ndirakeraga muno tondu we committee ndirakwira ai asa ti kwega we ndi twike kamera ria ngwiraga ndi ajira we mundu we wakaithio tuhe indo please riu thank you prophet ndo wa gwitikira you know kuheana na kenikio mundu uri uheanaga nikio nake aheagwo ni ndona ndathi kwendungataga awikia beto riu mundu tamburukagia guoko ri will never lack that assure iyo ni assurance ndungiheana wage atia wa mwisho fiyo ri in Africa ni maigire mundu and this is a commitment that we made ati mundu wothe ukugura tiri in Africa mugunda tutanamba guthie project iyo ari heagwo title ati gutire project atarau thaisi guti mundu ngitwirorera thaisi oige hena title etarire gwa tiri in Africa title ciothe cio office no kuri undu girite na twenda kuringiriria andu matwiroragera tafadhali betikira kugira title girai title no company ringi maiga rutaga nginya uko murarutirwo mamuti gucenda gucioya ukai mucioe mundu gwitwo gwina director na CEO riu director aniraugaga atiriri tundurwa tondu tuihurite mataito you know riu ni arigagiriria andu atiriri magire tondu kuri marihire migunda ngi makiriha nuthu ngi magikate you just come and clear okay we taito yaku uikare nayo mugunda ti kutua muondirie mugunda ni taito nyita taito nigetha ukorwo wi nayo have it in your hand na tukamuringire mwitikire gwika uguo na tuthii na mbere na kunyitira tiri na Africa net company chega and we confirm is a legit company na ni twamwirire ati guku gwitu gutikamurehera scam na ndio yo ndomwe ndomwe ndwe ndungata ngai taru bishop ri ati gukimwande yake mugana muno ri nona ru phase 1 akina broti hau nake akiguria cigana ona bishop Mwai riu no akina ona phase 2 no ekugura riu ona phase 2 egugiuka riu agikora ni agura handu ta hau ri githio na andu gitagera na wigire broti yeni ugo horo riu ndenda guti kwina ira nturari na ageni marokete gutucerera guku kuma nja ya bururi na turamahe taito so ni tukari ni june kumekira ha nigetha makoro makiona cio ni ndendu twamerire hena mutumia urokite haha na roiga ati atuoni ona ndonire mugunda etikirira tuigire akigura ndina mugeni wa Jerera kuma kuria Massachusetts we are feeling terribly karibu sana asante kuni mutwiroragira mwi kuu
nä tå mwä roragira muno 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 your source of inspiration no tuma tukaiguaga twä muciĩ twakwä rorera o hwainä o hwainä kana o muthenya harĩa mũndũ arĩ ukaigua rĩu wĩ connected na kũrĩa ũciarĩtwo kwoguo wĩra ũrĩa mũraruta nĩ wĩra mwega ũthiĩ na mbere ũkĩrutaga wĩra ũcio na nĩ ũrakorwo ũgĩtũma andũ aingĩ makaiguaga tondũ topics ũrehaga rĩ nĩ topic irarirĩtie na mũtũrĩre witũ ithuothe twina andu ta wa muhu na aria angi othe urehaga andu ta kamuigua ndatumĩrwo mbica yake arutĩte ngua twina kamuigua gwitũ mĩciĩ twina karitũ gwitũ mĩciĩ na twina andũ a mĩthemba ta ĩyo koguo topics icio rĩ nĩ tũmaga tũkona to gwitũ it is everywhere nĩ kũndũ guothe na tũgakena tondũ ona makinya marĩa mũrakinya magũtwaraga karitũ na arĩa angĩ makinya macio mathiĩte rĩ tũkona kwĩna mwĩhoko ona kũrĩ arĩa matũkoniĩ mũthiĩ na mbere. Marĩtwa maku magwĩtaga atĩa? Niĩ marĩtwa makwa rĩ njĩtagwo Lois Wairimũ wa Muigai kana nyina wa Nyokabi. Na rĩkĩ we ũraria gĩkũyũ kĩega wĩ bũrũri-inĩ wa Amerika na ithuĩ mũndũ aima Nairobi ta rĩu imena gũkũ gwa Kaharika imena kũrĩa Kanyanya-inĩ oke Nairobi ikare wiki ithatũ acoka atekũmenya kwaria gĩkũyũ? Niĩ njiarĩirwo Kĩambu Gĩthũngũri kĩa Wairera harĩa hetagwo Ruiru Dam na ngũrĩte tũkĩaragia gĩkũyũ. Baba Muigai nĩ Mũgĩkũyũ, maitũ Nyokabi nĩ Mũgĩkũyũ. Ona primary ĩrĩa ndathoma ĩtagwo Kahũnĩra primary twathomaga na Gĩkũyũ na tũgathoma na Gĩthũngũ tũgatukania cierĩ nĩgetha tũhote gũtuĩka andũ globally mangĩ fit globally. Koguo nĩkĩo njũĩ Gĩkũyũ. Ningĩ ona kũrĩa ndĩ Massachusetts twaragia Gĩkũyũ. Oh, that's beautiful. Twaragio Gĩthũngũ tũkĩruta wĩra no twainũka manyumbani mũkaria Gĩkũyũ. Tũgĩthiĩ kanitha-inĩ twaragia Gĩkũyũ. Kũ wonire tarĩ na Africa kũ? Niĩ nĩgetha nyone tarĩ na Africa rĩ ndambirie gũkuona ũgĩka topics cia mũrĩo thĩinĩ wa mũrĩo ũcio ũgĩthiĩ nĩguo ndonire mwaingĩre na mũndũ wetagwo Saimo na Saimo akiuga nĩ arendia mĩgũnda na tondũ nĩ ndonire ũrĩa ũraria with a lot of vigor na a lot of passion rĩ ngĩona handũ hau ingĩrĩte ĩna passion ĩyo no makakorwo hena uma wa mũthemba ngiuga you know what wacha nijaribu nilipojaribu sasa nimeona at least mũrĩandikia maroiga nĩ tũkĩgĩte na title rĩu nonire mũgũnda nonire tũkĩ-advertise mũgũnda nĩ ndonire mũkĩ-advertise wĩtagwo bustani mwĩna mũtungatĩri prophet or Prophet Peter K. Oni ucio muthungu uria ri andu mane kwacikane muthungu muharu wire thungu cio mayire mundu wao guku riu ndona ngiona mugithiruko na ngena kwa rathimo ngena kwina ungai wa muthemba ngiuga wega ni gwikira mwihoko wakwa hau invest na andu aria angi ngihande cikiura cia aria angi ri yakwa gakiura ongo ni ngukiura ciure ciothe riu ndirokire bũrũri witũ wa Kenya na riu ciu ni ngwenda ukihaha uguo riu guku turi thiini wa Tarina Africa na okire ahatũgũrĩire mũgũnda atarĩ ahota kũmenya wega ũhoro hetukĩra oro haha ũguo nĩgetha tũgeithio Mr. Mwangi karibu sana. Asante. Geithia ndungata ĩno kuma kũrĩa Masa. Acha ndikunda. Rĩu karibu sana. We wonire mũgũnda ũcio tũkiuga na ũkĩũgũra no watũmire gakũrore mũgũnda? Niĩ ndiatũmire mũndũ watwĩtĩkirie ũtatuonete ndetĩkirie ngĩthiĩ na njĩra ya wĩtĩkio ndĩ mũkristiano kwoguo roho ũrĩa wĩna thĩinĩ nĩ ũtũmaga mũndũ akamenya handũ hau kana hena ũma ndethikĩrĩria rĩ nĩkĩ ngĩigua ndungata ĩno ĩga nĩ ĩtigĩrĩte Ngai rĩ ngiuga gĩkorwo wa mũtunda ũcio na nĩ njigua ũkĩra nĩ wĩhokete Ngai mũgĩkorwo mũrĩ andũ mehokete Ngai nĩ ngũthiĩ na faith yo nani nĩgetha invest. And to be sincere, it is good to kumera atĩ nĩ hĩndĩ tuonana nawe rita rĩa mbere ndarĩ atuona handũ hangĩ. Today is the first day na atuonire online na agĩtrust na agĩtũtrust ũguo and this is ũguo nĩguo tũkorwo tũkĩra andũ we must remain genuine. Kambuni ya Tarina Africa mũroiga atĩ inyuĩ wana ona tukirutagirwo wĩira nĩ andũ arĩa angĩ ona ithuĩ enyewe tukirutĩra wĩira tondu Wairimũ anjĩrire iyo nĩ oka gũkũ so koguo ko maũndũ marĩa twaragia nĩ makũhenania rĩ sure rĩrĩ nĩ gũtũhobanĩria ngĩatũhobanĩria na nĩ ndĩrakena mũno na bado Wairimũ witũ nĩ tũmũharĩirie ka birthday ta andũ a Tarina Africa tondu anjĩrĩte arokĩte birthday na tũkĩmwĩra so kĩrĩa niĩ ndĩrakena mũno nĩ gũtwĩhoka tuona gũtuona ithuĩ tũkendia mĩgũnda nĩ tũinsistaga mũno tũma representative waku no metwĩtĩkĩtie na njĩra ĩrĩa wera ndakire kuona mũgũnda
onake ni akuga atirira ati turetanira taito almost ngiri imwe cie guku ni aracio na ikibango andu moke magire taito ciao tondu ni wega kurikania mundu raturira ni ati Terrain Africa gutire mugunda ona uriku matari na taito ku aeko ni ugurite mugunda gwa Terrain Africa kana ndugurite taito cieho we ugurite we ni kurega uregete kugira taito yaku ciguku wabici ciri nigetha tutige gukorwo twina ni kambuni nyingi muno nyona andu makini complain ati kambuni tihenaga taito eno ni irakiheana igirai na maybe no taito ciake ikorwo ciaku no cikuhiririe tunengererie nigetha tucio ni cici nigetha anyite taito ciake nigetha amenya ati horo cio ni wama agurie ciaci wagurie cigana ndambire kugura emwe hariririe nigetha nigetha wonekana riu thie na mbere ngure icio ingĩ wega nĩ kwamba gũikia mbũgũ ĩmwe ndũgaikie matumbĩ mothe gĩkabũ kĩmwe waona rĩu nĩ magĩtũrĩkia indo na gacuĩ-rĩ rĩu nĩ ngũigĩrĩra mangĩ matumbĩ 12 gĩciari tũcui 12 ĩni rĩu taito yake nĩ weno ndũkĩmũnengeta ambia amenyite ũguo harĩ rĩtwa rĩrĩ ni Royce Royce wa Irimũ wa Muigai na ID nĩ njega yes na ndona seal mundu abatie kora taito ni genuine atia saimo wana ungienda kumenya taito ni genuine ire twambagirira kurora seal ino o githĩ ndũigua nake agweta seal rita rĩa mbere agacoka ukarora registrar urio signite na muhuri wake uria uyu niwe wi Machakos wacoka weka taito wa Irimũ itu ri ungirora uri ina macimba maingi ta mbeca nona na watermarks ciho uguo karatathi gaka ni kare gathondeka ta mbeca nona ina macimba maingi guku uguo niguo ukoraga so mundu gwitwo registrar asainaga mwena uyu na agekira seal woka haha ugacamania nayo uguo ni aguturorera kana ni uguo na haha na haha na haha na haha ugacoka ukarora atia seal mwena uyu uguo niguo ngirora uguo niguo tito we warora uguo ni ona yaku ino ni original ni ndona tondu ni ngoretwo ngigura o kundu kungi properties ko ni roneka ni njega maundu macio ini na tugaga ni wega mundu process ya kugura mundu ni iriku we Saimo onokorwo Royce witu ni atigiriire mweri ni njiraga mundu rita rĩa mbere thio menye mugunda the first point thio menye mugunda uria urenderio uone na umenye ni uyu keri agikoko ni twatwarire Royce mugunda-ini twasimu ni twamutwarire the process yake ni ona mugunda akionire tuti mutwarire na video twara na akiona mugunda muirige akiona mugunda urahoerwo na agitrust ithuĩ ni ithuĩ tukumwenderia mugunda the second point yari etie photocopy eno eke search one ritwa rirathoma Terrain Africa hena taito ire irathoma Terrain Africa ire yarutire eno matha taito ire yarutire taito ici alore yo irathoma Terrain Africa eke search eka search ri ni ho kumenya mugunda uyu ri ni to ni company ya Terrain Africa after how ri ni ho uka thini wa company ino mandikanira agreement ire twandikanire nawe sale agreement mwanyenderia mugunda uyu 350 mwanyenderia mugunda uyu 400 niĩ nĩ advocate muno ta rĩu gũkũ rĩ wa Irimũ nĩ atwĩre nĩ akora wakiri witũ gũkũ nĩmakagira due diligence itũ ũguo tũkamũnengera maratathi maitũ agatũtwarĩra Machakos ũguo akamenya mũgũnda ũyũ nĩ advocate mũndũ akorwo na wakiri wake arĩkia ũguo rĩ oke purchase mũgũnda agũre tũgĩe na agreement atĩ ithuĩ twamwenderia mbeca ici na tũkwendanĩria ũũ ta rĩu taitũ ĩno ũguo twamũrutĩra rĩ nĩ agĩrĩire gũthiĩ eke search amenye kana irathoma ritwa wa Irimũ ona thaici agikasachi kuma ritwa uguo kuma riu ritwa riake na ni kumuonia atiriri ati mugunda uyu uraumire gwi Terrain Africa uroka thiini wa ritwa wa Irimũ mundu no uyu ni uguo mutatara wa kumenyekana mugunda ni jeni mutaratara no kuri andu ngi ni tumera what about transactions muno ari he na cash wana ni ndingi advocate cash gutire mugunda uguragwo na cash ndukaneke uguo tondu undu wa mbere wagiriire atiriri gukorwo tariu Irimũ na records ciake uria rehire mugunda rita rĩa mbere na ki ungimwetia no kwanengerire cash ri twacemania mukawa nengererie ri ni ndi na riti ya kumwenda ndwagurie mugunda gwa Terrain Africa tondu no ngithii goti no uragia atiriri iha evidence ni mwendanirie na mwangi mugunda iha evidence ni mwendanirie na kambuni ya Terrain Africa so ni njiraga mundu atiriri ona angiko ni M-Pesa iga record yo wagurire nayo angiko ni fegi iga message iri ya fegi tariu majikagira mbeca kuhetukira RTGS kana Sendwave kana icio ciao riu ni record ire mekaga atia ni ndimeraga immediately wajikira mbeca tondu kuria maita maingi uko kuri utuko guko kuri muthenya ndimaheaga roughly that minute makorwo mamukirite acknowledgement receipt
noguo niguo Wairimũ itu akoretwo akĩgũra mũgũnda. Rĩu Wairimũ waigua atĩa title yaku atĩ nĩ wamĩona? Nĩ ndakena kũnyita title no physically na nda confirm wĩra mũkoretwo mũkĩruta nĩ genuine tondũ the fact that nĩ ndona ina seal na these are the markers that itũma mũndũ amenye nyamũ ĩyo nĩ njega ndagĩtĩkia mũrĩ andũ o ũrĩa ndetĩkĩtie through faith nĩ ndekĩra mũhũri atĩ mũrĩ andũ rĩu title yaku wĩ nayo moko-inĩ maku na title koguo nĩ ndakena nĩ gũthiĩ na mbere ngĩgũraga through Terrain Africa na mũndũ ũngĩkorwo akĩenda kũgũra these are legit people go ahead and trust them they will deliver. Yes. Kĩoya kũgũrĩ customers tũkĩrĩkĩrĩria nĩ ngũmera mathiĩ na mbere kũigithia na kambuni ya Terrain Africa na ndĩramera atĩrĩrĩ mũgũnda ũyũ tũrendia Barista Gardener na twĩna Barista phase 1 na phase 2 ĩrĩa phase 2 nĩ tũkũhoera nĩ tũkũmera mũthenya wa kũmĩhoera mathiĩ na mbere gũtwĩhoka na njĩra nene mũno nĩ ngũmera atĩrĩrĩ mũgũnda ũyũ tũraigithia ũyũ tũrenda gũgathiĩ kũhoera already twina offer ciacio tubangite uguo mundu ungienda kumenya uria wothe tukubanga no anjire no ahurire thimo yakwa 713 64 22 21 mundu wothe ukubuku na video ino kuhetukira Wairimũ no andike atiri nie ndenda Barista phase 2 tondu already cinyitanite na phase 1 auge atiri ndako ni kwa Wairimũ offer niki ni tugukorwo tukiuga atiri aria othe magukorwo makigura kashi ngugire kedemere tugukorwo tukendia 300 wagura broti nya tugakuhe broti for free na inyitanite na Barista phase 1. Thank you tukagucokeria ngatho cia munyogo take advantage tukwiraga icon ni ukwenda kindu genuine ukagwa Terrain Africa title ciho ati ukigura mugunda title yaku iho koguo wagura mugunda ubati thutha wa wiki igire ukorwo na title yaku igithoma ritwa ryaku niweka search igakorwo igiuka itanariganirwo ri ukachotire duka ime Wairimũ ngeithi na ena bathi de kuriku tondu we wanjira atiri kiugo yaku kia mwisho no yamenya twariire bathi ya ni tukumubangira surprise hau ari ti surprise ni amionire already ni onire tukibanga mundu wa gututiniria keki uguo no ni gwenda mamenye atiri ati ni turikitie kwa ndandura wonjoria witu guku turi ofisi ingi nene muno ABD BD iriganitie na BD supermarket ino itagwo BD house nikuo turathameire second floor C7 kuria NHIF irari ugu nikuo maratwamukira imwe kwa imwe tafadhali no wetikire kura thimu cia Terrain Africa twina cio namba ya CEO ngenda kwena CEO direct ni 0713 64 22 21 na no hore thimu ya wabici 0794 355 161 wagicoka kure ndwagitugeithaniria ni ngageithania muno na ni nguthi na mbere ngihunjagia ngumo njega ya wira uria wega muraruta guku Kenya na muthi na mbere tondu ni tutunyitwo muno na rikurigana na ati ni mura deliver kiria mutwiriire ri why not trust you so go ahead wina catchment nene muno kurigana na wira uria muraruta kugo Ngai amuteithie na muhe hinya na integrity yanyu ndigacenjie mwage mbeca mutikae gucenjia ndio na mbere mwikarite kuruta wira mwega na Ngai mbere gutiri undu ono mwongirema Mungu ambariki sana. Thank you so much, asante sana tuma na clients witu ni mwene fan witu wa the Murio family tukamucokeria ngatho cia manyamara tugo tukwiraga ni ati tugwikara faithful na kiria giothe twakwene turi hingagia nigetha we urathi na mbere na gutira ndukana kwe ngoro ni ithui ndukana te mwihoko ni undu wa ithui nigetha uture haha uguo tukenanagira turi ithui othe ithui tugaga ni tukuheana title na riu ni tuoka muthenya umuthi uyu ni client wa Terrain Africa twina CEO wa Terrain Africa mugaga ni kuga na gwika niguo bro ndukigeithie bro bro rĩrĩa tigirite kamera mũno bro airega kũhũrwo mbica mĩaka 20 ona ngĩgatikĩra gũka haha tũmwarĩrie mathaa matatũ twamwĩta kĩũra ona andu aria me mbeca matiaragia muno mbeca itiendaga inegene tondu ici ni title cia mburu agira muthenya wa umuthi na ni title original title inya na tukiaria uhoro wa title inya ngugi twaria uhoro wa mugunda wa Barista ukirora title ino mburu no athome riria printirwo September itulete guku last month itulire guku na mburu ni wari client witu wa mbere ni wagurire broti o ino ri gate-ini iyo no twathire na muthenya wa mbere mburu ndonekaga Saturday koguo riria twathia kuiriga kwari Thursday tugithie nake na gikenio ni mugunda akigura riu ndurite ni mahurire thimu gira title cia nyuga ona we no turakwira aiko ni ugurite mugunda gukugira title yes so mburu
matikoragwo guku makoragwo thiini wa bũrũri wa Germany na nĩo magũrire roti ici na nĩtwakena mũno ona ithuĩ nĩ kũiga kĩrĩko no ũndũ ũrĩa ũramakia rĩ kaĩ andũ maigithagia na makaga kũgĩra taitũ cio nĩtũkorwo ici ciothe nĩ taitũ gũkũ kwĩna taitũ ci gũkũ na tũrenda mũigĩre makĩria ya ngiri ĩmwe taitũ iria irabangwo gũkũ tareke tũigue mbũrũ we nĩwathire ũkĩona mũgũnda ndathire kwa distara ngĩona mũgũnda na promise ndaheirwo nĩ Mr. Mwangi ndacira cigĩtuĩka realized rĩu wĩna taitũ ta mũnengere ahutie na confirm nĩcio ici na ndĩmũkenu mũno nĩ ũndũ wa service ya Train Africa na kũiga ciĩranĩro ciao. Thank you. Nĩ tũrakũringĩrio nawe angĩkorwo wĩ hau ũguo na nĩ ũrĩkĩtie kũrĩha mũgũnda waku tafadhali ĩrai taitũ mĩgũnda o yothe twanendia gũtirĩ mũgũnda tũtarĩ na taitũ ciaguo yothe kana nĩ ũyũ wĩku kana nĩ ũrĩa ũgoka ira taitũ nigetha ukorwo wĩ nacio. Thank you Simon tondu wa kwiga kiriko na aikorwo wĩ hau ũguo no kwenda kũgũra mũgũnda gũkũ nĩkuo tugaga tũgũkũnengera taitũ wagũra mũgũnda handũ hatuikare nayo we wikarage nayo. Thank you. Ariũ harĩ ndaroka kũhe ndaroka kũ deliver indo na nĩ ndikire o wa gũkũ ndaroka kũ deliver gũtũmĩtwo nĩ mamu wao gwiciria yona kũ bũrũri wa nanja ndaki deliver. All right. Yes. Tũhoere tũhe kĩrathimo nĩgetha tũthiĩ mĩhang'o ĩngĩ. Okay. Tũhoe. Nĩ twacokia ngatho Ngai nĩ tondũ ũrĩa ũtwendete thengi tondũ wa kĩroko kĩa mũthĩ mũthamaki wa Isiraeli nĩ twacokia ngatho Ngai tondũ wa office ĩno mũthani ya Train Africa thengi Ngai tondũ gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria kĩa maũndũ manene mwathani twahoe ũrathime CEO ũrathime director ũrathime stewards othe ũmeke wega na ũmakunĩke na thakame ya Jesu Kristo office ĩno mwathani makĩruta wĩra ndametĩria favor mendie mĩgũnda mũthamaki thengi tondũ wa phase 1 na phase 2 ya Barista kũrĩa matungai witũ nĩtũramenya tweteria favor mĩgũnda ĩyo mwathani ĩgĩe na ngũri ũmeke kana ũmarathime na ũmakave na thakame ya Jesu Kristo rathima ngũga karanja na ũrathime kahari rathima TV na mwathani ĩroragĩrwo nĩ makiri ma andũ mwathani magatwenda ũguo tũhũ Jehova ũromeka wega na ũromarathimaga mwathani matikanage kĩndũ na kĩngai ithe witũ no tũragwĩtĩkĩrio na ngũga karanja mũhe office mwathani nĩgetha nake akorwo na office kũrĩa arĩkoragwo ngai ithe witũ tũramwĩtĩkĩria tondũ wa project icio ci mbere mwathani twacĩtĩria favor nĩ tondũ ithe witũ wa Wambui mwathani enda gwakĩrwo mwathani wĩkĩra andũ a mĩrigo nĩgetha Wambui akĩrwo ngai witũ oime kwa mũrũ wa nyina nĩgetha agĩe na mũciĩ wake rĩtaga mũciĩ ndahoya ithe witũ andũ othe mekega no matungatĩre rathima the entire whole family ya mũrĩo mwathani ũmarathime arĩa megũkwĩna arĩa mekũraihu mwathani ũmeke maũndũ mega thengi ndaiga Mr. Kagoni moko-inĩ maku ngai witũ mwathani ũmũhonie ngai ithe witũ no mwĩke maũndũ mega ndahoya tha ciaku imũkinyĩrĩre ngai ithe witũ ũngĩona ũru mbere yake mwathani ũroũthengia ũromũhotanĩra macira mothe ngai ithe witũ andũ othe maiganwo nĩ rĩtwa rĩaku na mamenyerwo nĩ rĩtwa rĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ngai ithe na Jesu na roho na gũcokia ngatho maigana nĩ make ngai ithe na Jesu na roho amen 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 and amen. Thank you.